gũcemania tũgĩkoragwo twĩna tabarĩra njega ya hũmũka na gaka nĩ gatũrũ ka wonjoria tũgagĩkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ maingĩ ma wonjoria tũgagĩkorwo tũkĩhutia ũhoro wa mbeca waigua mbeca ũgakĩmenya no ũgĩkorwo hihi ũkĩandandũra mbeca yaku ũgagĩkorwo ũkĩigithia mbeca yaku ũgagĩkorwo hihi tũkĩarĩrĩria ũhoro wa gũgĩkorwo tũkĩrora ciringi na nĩgetha ũgĩkorwo ona wĩna savings na nĩgetha rũcio rwaku rwagĩrĩre nĩ tũthiaga ũguo tũkarĩrĩria ona ũhoro nĩ tũkũrehagĩra andũ matiganĩte rĩngĩ nĩ tũkwaria ũhoro wa ng'ũndũ rĩngĩ nĩ tũkwarĩrĩria ũhoro wa mĩkawa rĩngĩ nĩ tũgũkĩarĩrĩria ũhoro wa biacara o yothe maũndũ makoragwo me maingĩ na nĩ ngenaga rĩrĩa ngũgĩkorwo ngĩcemania hamwe na inyuĩ na mũgakĩnjĩra hena mũndũ wathomire kaũndũ na agĩkorwo akĩrutithia na agagĩkorwo hihi ona akĩmenya kaũndũ kau nĩ kamũteithia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Koguo haha nĩ harĩa ngwĩraga ũkoya ibuku kana karamu kana harĩa wandĩkaga maũndũ ma bata na nĩgetha ũgagĩtigĩrĩra nĩ wandĩka na nĩ watigĩrĩra maũndũ macio mothe nĩ ũgũgĩkorwo ũgĩthoma ona ningĩ ũrutithie wĩra na ũgĩkorwo ũgĩthondeka rũcio rwaku. Na nĩ ngwĩraga ũririkanie arata aku andũ arĩa hihi mũrutithanagia nao wĩra andũ arĩa hihi ũngĩgĩkiuga nĩ andũ anyu ũngĩenda matigagĩkorwo makĩũrĩrwo nĩ ũhoro ũyũ maririkanie ithaa nĩ rĩakinya rĩa hũmũka gatũrũ ka wonjoria gũkũ gwa Kameme TV na nĩ ngũkũririkania no twamũkĩre ĩmwe kwa ĩmwe gũkĩgerera nenda cia ũkinyanĩria ũngĩrũga kũrĩa gwa Facebook ũkwandĩka Kameme TV Kenya ũgatwamũkĩra wega kũu no ũgĩkorwo ũgĩtwamũkĩra na mathaa o mothe no ũgĩkorwo ũgĩcokera tabarĩra no gĩkorwo gĩikĩria andũ anyu link kana hihi andũ arĩa ũngĩenda gũgĩkorwo gĩikĩria nĩgetha onao mamũkĩre ũhoro wa tabarĩra ĩrĩa tũgĩkoragwo tũgĩgũkinyĩria gũkũ ihinda rĩrĩ nĩ hũmũka ũgakĩmaikĩria mwena ũcio wa Facebook na nĩgetha magakĩrorera. Nĩ nyonaga noria andũ angĩ magagĩtwĩra hihi twana ta thaa ici makĩrĩ holidays nĩ marakĩrorera TV na nĩ marakĩrorera gatuni na akĩarenda kwĩrorera hũmũka agakĩkĩra thimũ kana tablet na nyingĩ nĩ nyonaga andũ angĩ me ngari-inĩ magĩkĩrorera ona nyingĩ andũ angĩ connected TV cia ngari na mũndũ agagĩtwarithia agĩthikagĩrĩria o hamwe na kwĩrorera na tũgagĩkorwo tũgĩcokia ngatho cia mwanya. Ona arĩa makĩendete mwena wa YouTube ũngĩingĩra mwena ũcio nĩ ũgũgĩkwamũkĩra wandĩka Kameme TV na nyingĩ kũrĩa kũngĩ guothe ũkwandĩka Kameme TV Kenya gũkiuga mwena wa Instagram ona mwena wa X wandĩka ũguo ũgatwamũkĩra na tũgagĩkorwo tũgĩtwarana na njĩra ya mwanya. Na ngakũririkania ona niĩ ndĩna mĩena yakwa yothe na nĩ ngenaga rĩrĩa tũkwaranĩria ngakĩona ndũmĩrĩri cianyu na tũgĩkoragwo hihi tũgĩcokanĩria mĩena ĩyo wega na nĩ niĩ mwenyewe tũgĩkoragwo tũkĩaria hamwe nawe wandĩka Wangari wa Njenga ũgagĩkorwo ũgĩcemania hamwe naniĩ mwena wa Instagram mwena wa X mwena wa Facebook ona kũrĩa nyingĩ tukiugaga nĩ kwa YouTube ũgagĩkorwo ũkĩmenya nĩ waria na mũndũ ũrĩa wagĩrĩire gũgĩkorwo ũkĩaria nake. Hwainĩ wa ũmũthĩ tũgũgĩkorwo hihi tũkĩarĩrĩria maũndũ marĩkũ nĩ ũheani wa motungata ma kũruga. Nĩ tũĩ iruga nĩ rĩkoragwo na maũndũ maingĩ mũno na andũ aingĩ nĩ makoragwo hihi makĩmenya kĩroko no ũrĩrĩa rĩngĩ ona thaa 4 cigĩkinya nĩ ũhũtire nĩ ũrenda kũrĩa thaa 7 nĩ ciehanda nĩ ũrenda gũcarania na thani gacai ga thaa 10 nyingĩ ndũngĩgĩkorwo ũkĩũrĩrwo mũno ũgagĩethana nako na nyingĩ ũgagĩthiĩ ũguo wega nginya mathaa ma hwainĩ ũgagĩkorwo nĩ ũkũhang'ania na supper. Koguo irio nĩ irio tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria na no nginya andũ makĩrĩe nĩ tondũ nĩ tũkoragwo tũkĩmenya ũngĩkĩaga kũrĩa maũndũ no magĩkorwo hihi makĩhĩngĩcana. Reke tũgĩkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ ũheani wa motungata ma kũruga nĩ tũgũgĩkorwo na mũgeni ũgwĩtwo David Kariuki kana Devi Digest na nĩwe egũgĩkorwo agĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo agĩtũmenyithia maũndũ marĩa hihi agĩkoragwo agĩka na nyingĩ maũndũ marĩa hihi magĩkuĩte ũhoro wa iruga at large. Na nyingĩ tũgagĩkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ hena andũ marugaga magagĩkorwo hihi mararuga irio cia mũciĩ, hena andũ marugaga irio cia mĩkawa na kũu nĩ ũkĩonaga mĩkawa nĩ ũgĩkoraga ndũgĩwaga andũ mararĩa koguo gũtũraga kũrugagwo na nĩ ũgĩkora andũ angĩ ona nĩ mararugĩra mũciĩ na magagĩkorwo hihi magĩtwara kũndũ ta mawabici magagĩkorwo makĩendia irio magagĩkorwo hihi makĩrĩanĩra na andũ na nĩgetha maũndũ magagĩkorwo makĩagĩrĩra.
koguo nĩ tũkũmenya biacara kana industry ĩno ya irio na ũtungata wa ihoro wa kana industry ya irio ĩtariĩ atĩa, indo cirauma atĩa. Nĩ ndĩrĩga gũkorwo na mũndũ ũragĩtũraga ũhoro wa minji na agagĩtwĩra mwena ũcio ũrĩa gũgĩtariĩ. Nĩ twĩrĩga gũkorwo na mũndũ watwĩrire ũhoro wa waru na agĩtwĩra thoko ũrĩa gũgĩtariĩ. Hihi rĩ, nĩ tũkĩmenyaga irio nĩ kũrĩ na gĩtũngũrũ, kũrĩ na indo ta waru, kũrĩ na indo ta minji, gũkĩrĩ na indo ta karati, nĩ kũrĩ na indo nyingĩ mũno cigĩkoragwo cigĩcokanĩrĩrio nĩguo irio ciĩtwo irio, nĩ tondũ ndũngĩkĩruga irio hatarĩ na maguta, hatarĩ gĩtũngũrũ, hatarĩ nyanya. Nĩ wakĩona icio nĩ indo iria ciothe ũngĩgĩkorwo hihi na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ ũgagĩtigĩrĩra nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩmenya ũrĩa kwagĩrĩire. Reke tũmenye we ũngĩenda gũgĩkorwo ũkĩhingũra mũkawa waku, nĩkĩ wagĩrĩire gũgĩkorwo ũgĩbatara, nĩkĩ kĩu wagĩrĩire gũgĩkorwo wĩnakĩo. Hihi no wende gũgĩkorwo ũkĩandĩkwo, hihi ona rĩngĩ ũrenda gũgĩkorwo ũkĩingĩra ũhoro wa ũrugi gũthomera ĩta kothi. Nĩ kothi ĩngĩgũteithia mĩaka yũkĩte, kana warĩkia gũthoma rĩ, nĩ kothi ĩna wĩra. Hihi nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩmenya maũndũ ta macio, na nĩgetha we wĩ hau ũgĩkorwo ũkĩũhĩga. Ngwĩraga ũkeĩta kamũcemanio ũgagĩkorwo ũgĩcũrania na ũgakĩona ũndũ ũrĩa ũngĩgĩkorwo ũgĩka. Na nĩkĩo ngũririkanagia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, nĩ wega woe ibuku kana diary wandĩke maũndũ, no ũtige mĩhang'o mĩingĩ. Rĩu ihinda rĩrĩ ngwĩraga ũcaranie na gacai kana gathubu kana karia kana tũmaĩ, na nĩgetha wĩtunge hau ũgĩkorwo hihi ũgĩtũthikĩrĩria na ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ. Na tondũ maũndũ macio mothe onaniĩ nĩ ngũgĩkorwo ngĩthikĩrĩria, reke tũgĩkorwo tũkĩarĩrio nĩ mũgeni witũ, tũmenye etagwo atĩa, tũmenye arutagĩra kũ, na tũkĩmenye hihi maũndũ marĩa atũharĩirie hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, agĩtũmenyithia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Ũhoro waku? Karibu sana gũkũ gwitũ. Tũgakena gũkorwo twĩ hamwe nawe, twĩre wĩtagwo atĩa, ũrutagĩra kũ, na maũndũ marĩa tũharĩrĩirie. Thengio mũno makĩria mwĩroreri wakwa, ngagĩkena gwĩkorwo ngĩona nĩ mwagĩkorwo mũkĩmenya mũgeni ũrĩa twĩ nake hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Na ĩno nĩ tabarĩra njega nĩ amu andũ aingĩ nĩ magĩkoretwo makĩarĩrĩria ũhoro wa industry ĩno ya ũrugi, ũhoro wa mĩkawa, na mĩkawa nĩ mĩingĩ mũno makĩria, na nĩ njugire ona he andũ magĩkoragwo makĩruga na mũndũ agagĩkorwo na agĩtwara mahoteri-inĩ, ona kana hihi agĩgĩtwara irio kũrĩa ũguo bara-inĩ, ona kana hihi mawabici-inĩ, na nĩgetha maũndũ magagĩkorwo makĩagĩrĩra. Koguo ũyũ nĩ ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩka. Wĩigane kwa ihinda rĩigana atĩa hihi? Ngoretwo kuma 2011 ndambĩrĩria na kuga. Okay. Na ũrĩa ndauga ndarutire wĩra ũcio, nĩ gwĩkora ndekorire thĩinĩ wa wĩra ũcio, nyandĩkĩtwo nĩ mũthuri wetagwo Leonard, mũkawa-inĩ wĩ kũrĩa NSSF wĩtagwo Original, na hau nĩho thabarĩ yakwa yambĩirie. Na thutha wa kũruta for a while gain interest na wĩra ũcio. Reke njuge niĩ ona ndĩ high school kana ndarĩkia high school ndirĩ ndeciria gwĩkora mũkawa-inĩ, no thutha wa gũkĩandĩkwo ngĩruta ihinda inini ngĩona nĩ biacara mũndũ angĩingĩrĩra na nĩ biacara njega. So from 2011, how many years ago? Ĩyo nĩ mĩaka igana 2011 to 2026. Yes.
16 years. Yeah. Koguo na nĩ mĩaka karundo. Nĩ karundo. Na nĩ wĩra ũgũteithĩtie, nĩ wĩra ũngĩkorwo ũkiuga na ikarie mũndũ thĩ, mũndũ ũragĩcaria ũndũ angĩka. Yeah. Ũmwĩre ũyũ nĩ ũndũ ũngĩmũteithia mũtũrĩre-inĩ. Yeah, sure. Yeah, nĩ wĩra mwega na niĩ njugaga ũndũ wothe rĩ, ũngĩkorwo na develop passion, realize wĩna passion ya wĩra ũcio rĩ, njugaga gũtikoragwo na limit. Ona harĩa ndĩ ti kuga nĩho mũico, he harĩa tũragĩthiĩ, na ũndũ wothe wathũra ũingĩre a comfort zone. No ũkorwo wĩ wandĩkĩtwo, no ũkorwo wandĩkĩtwo nĩ kambuni, no amwe gũikara hau ũguo wandĩkĩtwo nĩ kambuni ĩyo, kana no amwe thutha kambuni ĩno wandĩkĩtwo wĩra ũyũ ũkũhe experience nĩgetha ũgĩthiĩ wambĩrĩrie. Rĩu ũndũ no ũgũteithie, nĩ ũgũteithia kũringana na perception ĩrĩa ũgũkorwo naguo thĩinĩ wa wĩra. Yes. Industry no ya mĩkawa nĩ ũkoragwo na maũndũ maingĩ mũno, na bũrũri-inĩ witũ ũrakĩigua economy, andũ othe nĩ marakiuga mũtũrĩre nĩ ũthiĩte igũrũ mũno, irio nĩ ciongereirwo, yani ona wathiĩ thoko, ona rĩngĩ wĩna ngiri ĩmwe, ũrĩa ũngĩagũrire indo ta nyanya na waru na karati, ti ũrĩa ũngĩgũra ihinda rĩrĩ. Kũhana atĩa inyuĩ mwĩ mĩkawa-inĩ, mũrona gũikaire atĩa? Reke tuge maũndũ macio ma-affectaga mũno sector ĩno ya hawahutia mũrĩmi no wahutia mĩkawa. Tondũ rĩrĩa wongerera fuel transport cost nĩ ũndũ wa fuel cost, rĩu ũkoraga cira translate kwĩ commodities iria tũragũra market. Rĩu ũgakora mũndũ waku wa thoko last time wamũtũmĩte, last week ũramũtũmĩte na kĩndũ 5,000, wiki ĩno ũgakora nĩ wongerera wamũtũma na kĩndũ 10,000. Rĩu nĩ ciongerereka na njĩra nene mũno, na especially tarĩu mahinda maya tũraria ũhoro twĩna fuel cost igũrũ. Rĩu nĩ ũgakora suppliers aingĩ kana andũ arĩa maratwenderia indo thoko maratwĩra ũhoro wa commodities no nginya ciongererwo nĩgetha mahote gũ-cover that cost ya maguta ma ngari icio. And also ithuĩ tũreka rĩu production, rĩu ũgakora na ithuĩ tũra-translate that cost kwĩ mũndũ ũrĩa tũrenderia. Rĩu ũgakora na andũ nĩ ma-hold back instead ya ũrĩa mũrendagia, rĩu ũgakora sales nĩ ciathiĩ thĩ hanini, no macio nĩ ma-challenges tũkoragwo tũkĩgerera. Na biacara ĩno nĩ ha ĩruhĩire? Hihi nĩ nyonaga hena andũ makoragwo na mĩkawa, kwĩna mĩkawa mĩnene, kwĩna ya gatagatĩ, kwĩna mĩkawa ya thĩ ũthiaga na gũkũ ũgakora he mũndũ hingũrĩte o kahoteri o kanini arendia tũindo tũnini hau, na andũ magathiĩ na makarĩa. Na nĩ wonaga angĩ ona nĩ mararugĩra ona nyũmba na magagĩkorwo na magĩtwara mawabici-inĩ kana kũndũ gũtiganĩte. Nĩ ha ũngiuga nĩ heruhĩire mũno? No njuge wĩra ũcio wendaga, nĩ ndĩrakorwo na mũkawa tondũ kambuni yakwa ĩtagwo Digest Ventures, na nĩ ndĩrakorwo ndĩna mũkawa ĩtanambia, nĩ ndambĩtie tene corona ĩtanoka 2019. Na he tu challenges ndagereire, na no njuge nĩ ngũrani na kũringana na andũ arĩa mararugĩra gĩcagi-inĩ na andũ arĩa me urban centers, and mostly gũkũ upper hill areas kũrĩa kwĩna ofici nyingĩ cia thirikari. Reke njuge hena ũtiganu ũngĩrugĩra wĩna kamũkawa gaku na hau handũ icagi-inĩ. Ũkoraga kũndũ ta rĩu niĩ kũrĩa nyumĩte, ũkoraga hena andũ arĩmi aingĩ rĩu marerugĩra mũciĩ-inĩ. Rĩu ũgakora market kũu ti njega mũno, na nĩkĩo gĩatũmire nginya ona hĩndĩ ĩyo ya COVID tũtingĩarũgamire. No rĩu ũngĩũka gũkũ ta upper market, ona ũkorwo wone ka joint kũndũ ta upper hill, na Ngai ahote gũkũhingũrĩra mĩrango wambie gũceragĩrwo nĩ andũ aya a maobici. Andũ acio no mathiaga mũmenyanĩte nao, magakũhe recommendation, rĩu ũgekora nĩ wambia gũ-serve mĩcemanio
nĩ wa trustwo nĩ wehokerwo mĩcemanio ho ũngĩ-serve na ũgekora rĩu nĩ wambia kũnyitana na andũ mena igweta. Thekio. Reke twambe tũkinyie hau oro hanini na nĩgetha twambe tũrũge kũrĩa ĩmwe kwa ĩmwe tũmenye Man Simon na Katanginia ciao cikaire atĩa ihinda rĩrĩ. Tũracokereria. Sponsor aragĩsponsor andũ mabara na hawana akiri rĩ. Tiko kiugo na nĩwe ũkĩrĩ mũrĩre ona mũno makĩria. No rĩu ihinda rĩrĩ eci ũiguaga ũkauga ũcio wari ũguo. Nĩ twathire nĩ twakinyire kũrĩa twathiaga. Ũkarora no ũcio. Kũrĩa twathiaga rĩ. Nĩ heci we expectaga atĩ no ciumire na mũndũ ta andũ ta Sonko. Ũgeciria no ciumire andũ ta mũndũ ũgwĩtwo mwanake wa haga tũndũ nothi. Ũrĩa moyo kũrũria. Ũgeciria nĩo mangiuma na ciugo icio. Kana the likes of akina The Don. Yes. No rĩu agĩcoka akĩona kũrĩa ciakiuma gakua haya. Nĩ tũthire. Tuthiĩte wega. Tũthiĩte gũthiĩ tũtirarũgama. Yes. Asante sana na mũikari wa Naikuru na matũra marĩa marigicĩirie. Thibitarĩ wa Aga Khan University nĩ makũrorete na magakũrũmbũiya Aga Khan University Hospital, makũreheire gastroenterologist ũrĩa nĩ mũtaaramu wa mathĩna ma nda. We ũrĩ na mathĩna ma nda ta gũturwo nĩ nda, kũrũngũrĩrwo, nĩyo twĩtaga heartburn, constipation, kũharwo na stomach ulcer, ona arĩa makoragwo na mathĩna ma ini ta hepatitis na gallstone no makarigitwo. Book appointment yaku ũmũthĩ no korwo ũkĩonekana nĩ ndagĩtarĩ na ũrigitwo. Ũrĩ Naikuru na matũra marĩa marigicĩirie no macerere wabici-inĩ ciao Westside Mall ngoroba ya mbere Naikuru town. Tarĩki 14 nĩ kuga nĩ mũthenya wa rũciũ kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ nginyagia thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ndũkareke mũrimũ kana ndũkareke mũrimũ kana ndariri cia mũrimũ ithiĩ na mbere gũgũthumbũra. Consultation fee nĩ ciringi 4,100. Nĩ ũndũ wa kũbook appointment ũrathimũ ya 0711 092 594. Karibu Rubis, twekere mbeca cigana. Rũgendo o ruothe rũrĩa rwagĩrithagia mũtũrĩre rwambagĩrĩria Rubis. Honokia ciringi 2 o harĩ lita ya maguta thĩinĩ wa Rubis station guothe bũrũri-inĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgũtop up na ũrĩhe ũkĩhũthĩra Rubis card. Ũkongerera thabarĩ yaku, ũkahonokia mbeca makĩria. More fuel, more freedom. Ũkagĩa na ihinda inene rĩa gũikara na family yaku, ũkagĩa na itũmi nyingĩ cia gũthiĩ na mbere, ũkagĩa na top ups nyingĩ na ũkagĩa na more control. Ini thabarĩ nyingĩ na adventures tarathira. Gas trip nyingĩ na gũthondeka memories. Download Rubis app, sign up, wamũkĩre virtual card hau na wambĩrĩrie kũhonokia mbeca o mũthĩ. Nĩ tondũ ciringi o yothe ũrahonokia ũkĩhũthĩra Rubis card nĩ ĩrakũhotithia kũhingia maũndũ marĩa marĩ ma bata makĩria. Haya, karibuni tena. We, wĩkũ? The Rubis. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. We mwena ũrĩkũ wa Njirũ? Ndĩ mwena wa Turasha. Ndĩrakũhũrĩra kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Okay. Nĩ mwenjerere. Andũ mangĩkorwo makiuga wĩiguaga nĩ ihĩnga kana challenges na gĩthũngũ cingĩkorwo ciĩ industry ĩno yanyu. Challenges nĩ itiganĩte tondũ ũkoraga thĩinĩ wa sector ĩno rĩ kwĩna mĩkawa ĩrĩa mĩnene ĩrĩa twaragĩria ũhoro wa kina 3 star 5 star the star ratings, na ũkĩarĩria ũhoro wa mĩkawa no to break it down kana to narrow down to the restaurant kana nĩ mũkawa ũngĩkomwo kana nĩ kibandaski the famous one. So challenges cikoragwo cikĩdifa kũringana na area ĩrĩa ĩrĩ. Rĩu no my area nĩ restaurant tondũ they more into restaurant than hotels tukata dodi na accommodations. Rĩu hau nĩho ingĩarĩrĩria maybe maũndũ marĩa the changamoto nĩguo tumenyithie. Number 1, ũngĩkorwo ũtarĩ well established nĩ ũgũthĩnĩka nĩ maũndũ kadhaa, na ta rĩu ũgũkora thĩinĩ wa wĩra ũyũ rĩ ũngĩkorwo ũtarĩ registered, number 1
we na Kanjo mugutura mahenya rĩu gũkorwo na challenges kau na maũndũ tũhoyaga tuona thirikari ĩkaroraga tondũ mangĩ come up na system ya kũregister wa register mũkawa waku ũgakorwo wĩna indo ciothe, all the documents wĩna cio iria cirendekana such that ndũgũtinda ũkĩona Kanjo ũkahinga. No rĩu kĩndũ kĩgunaga andũ nĩ gũkorwo ũngĩkorwo na document iria ciagĩrĩire thĩinĩ wa kũhingũra mũkawa ũcio nĩ ũgũkora nĩ ũratobora again. Rĩu o ũguo ndaria ũhoro wa Kanjo nĩ ũkoraga Kanjo ta rĩngĩ nĩ ĩrenda gũka ona wakora ta rĩngĩ mũikarĩte kaũndũ nĩ mamũkĩrĩire na nĩ mamũtindĩkire mũno. Rĩu ka challenge kau nĩ gakoragwo mũno especially mwena wa restaurants. Of course na structure ta rĩngĩ ũgakora ta rĩngĩ mwĩ handũ semi permanent mwĩna ma challenge macio ta rĩngĩ ti atĩ nĩ mũgũnda waku nĩ nyũmba ũkomborete. Rĩu ũgakora biacara yaku rĩrĩa wa kĩmĩruta ihinda he mũndũ ũgwĩciria ta rĩngĩ agũre nyũmba ĩyo ũgakora rĩu mũtirĩ na permanent place unlike rĩu indo ta hoteli ici nene ici cina accommodation magakorwo nĩ mũgũrĩte mĩgũnda yao na magĩaka mahoteli manene. Rĩu ũkoraga restaurant cina challenge icio tondũ mostly nĩ kũraringana na tenants ũrĩa wĩ nake. Okay. Yeah. Kĩtombe tũkinyie hau nĩgetha twambe tuge ngenia Shaman Saimo na Kata. No nduka ĩyo ndamenyete kũrĩ ona indo ingĩ still ciendagio. No wekĩre onire rĩ tondũ ma post nĩ onire indo iria irakĩendio rĩ. Then it happened that nduka ĩyo nĩ yendagia indo ici cia ciĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ. Ici cia rĩrĩ cia iretu gwĩkenia. No acio na nduka ici cigũkũ nyamake ti nyamake gũkũ ndĩrũthuria rũgongo. Ndĩrũthuria andamane na mũndũ ũgwĩtwara waine na renovate. Oke mathañero viene a rũgongo rĩ. Lakini ndo ciekuo. Na ũkinya taverni. Na kinya taverni lakini ndo ciekuo. Etirie kanyamũ na nĩ mũndũrũme agĩtia kanyamũ by the way na akĩgũra na akĩrwo nake hena nginya nyamũ kũrĩa address cia harĩa gekũrehwo gwake mũciĩ. Andũ acio nĩ mekaga delivery na nyamũ agaciĩtagwo ngakĩ. And it was delivered. Yes. Nwanyita na rĩrĩa ka deliverwo fortunately is just a man and with the wife there. And then when the thing was delivered, it was not what he had asked for. Whatever he had bought was not that one. Oh, nĩ kũhĩtanio mahĩtanĩirie. Makĩmuohera rĩ. Makĩmuohera kĩndũ kĩa mũndũ wendaga kanyamũ kau eyondoreti. Kamũhiki wetĩtie nĩ ũndũ wa ũrĩa gũgĩikarire. Nĩ ũndũ wa ũrĩa kũhanĩte. Akĩhĩngĩcanio address. Harĩa hakuo harĩ. Mo harĩ. Address kũrĩa kaguo nĩ gũthiĩ rĩ. Gathire kwa mũthuri ũrĩkũ. Ũyũ. Na gatiokire kũraihu. Aca. Reke tuge gokirio haha twĩtaga Kahawa West rĩ. Area ũyũ mũkĩro ũyũ wa Kahawa West rĩ. He handũ etagwo kĩa Mũmbi. Nĩwanyita. Gokirio kũu na gakĩambata floor. Iria ikoragwo kũu kũndũ kũrĩkũ kũrĩa igũrũ. Rĩu mena mũtumia wake makahingũra rĩ. Rĩu wamenya kanyamũ gakĩambia mbara. Yes. Gakĩambia mbara. Tondũ ona kĩndũ by the way ona ũtangĩenda muone mwĩna mũtumia waku. Githĩ tiguo. Na rĩu mahingũra oro ũguo hatarĩ atĩ na kĩ. Na ũndũ hatarĩ ũndũ. Tondũ we nĩ kĩndũ rĩngĩ agwĩtĩtie rĩngĩ kanyamũ ta katai. Ona box ũrĩa hana rĩ. Hingũra wega tiga kwĩmakithia. Hingũra wega. Hingũra ĩno no ũkũhũragĩra. Nĩ yakwa hihi. Ngwĩre. Indo nĩ ihĩngĩcanaga. No kau gatiagĩrĩirwo kũhĩngĩcithanio. Tũnyamũ tũu. Tũtiagĩrĩirwo gwĩka atĩa? Kũhĩngĩcana. Kambatire ũguo nginya 4th floor. Yes. Kambata nginya 4th floor. Gagĩtuĩka delivered. Wanyita. Yes. Gatuĩka delivered rĩ. Rĩu nĩ gũgĩkena tondũ nĩ akĩhĩtĩria kanyamũ. Mũtumia hau. Atĩ gũkĩhora kuona kanĩko. And then they even had to call. Yes. Nĩgetha mũtumia akorwo nĩma
akorwo na wĩira ti wa gwĩtĩka ũtiko ũyũ wa gwĩtĩtie aiguaga andũ acio makĩaria thimũ-inĩ atĩ Kamau kwanyira mzigo ya Rodale tuliweka gani kuna kiranja napiga kelele hapa ale no mbere amukinyĩte hau nginya kũhũra thimũ nikambire kũrehe ciũria ndũĩ no nginya rĩu ndũĩ nĩgacore na kena manyuo na kena nginya canja na njĩra wa ciana nĩona ndĩreragwo nĩ mũndũ ũngĩtũthiaga tũu aranjĩra gũkũ tũkĩadvertise gũkũ kĩrĩa social media aranjĩrire kuma P2 nĩtuo next nĩtuo tuoete gĩtĩ kĩu kĩngĩ tũnyamũ tũu atĩ mĩthemba ya mbũkũ ciĩhuruta nyamũ cia gĩthaka njogu kwĩ mĩthemba kwĩ mĩthemba nĩtũrete mĩthemba kwĩ mĩthemba butterfly rabbit elephant kwĩ mĩthemba yatuo na nĩ akristiano arĩkĩ akristiano rĩu ũhoro ũcio wakĩrehe thĩna mũno rĩu andũ acio akĩrĩa rĩ online na kuohera andũ indo rĩ by the way nĩ ihĩtanaga mũno indo nĩ ihĩtanaga na especially ũngĩkora rĩrĩ mũndũ rĩngĩ kũndũ gũkorwo kwĩ busy na rĩngĩ ũkora atĩrĩ mũndũ ũcio online na arĩ wika koguo wonaga nginya akĩgeria kwandĩka kũhanyũkania na orders tondũ haha he mũndũ rauga nipatie hiyo na ũngĩ haha igũrũ nĩ akuĩte nipatie hiyo nĩ matiga gũtukania indo ingĩ mendie tũnyamũ tũu tũtheri nĩgetha rĩrĩ we ndoka online rĩ ndĩramenya nduka ĩyo ndĩrĩ kĩndũ kĩngĩ yendagia tiga tũnyamũ tũu ndingĩgũra thaa kũu tinjĩtie thaa we ũndehere kanyamũ kau Iko rĩngĩ nĩ gathaa ndona kega ga classy ndauga gaka nĩgũrĩre gaka we rĩu ũreterera gathaa ũke ona nginya ũkĩhingũra hau mwĩna mũtumia nĩgetha akĩone gathaa karĩa wagũra harĩa akenire nĩ kũnjĩra atĩ na nduka ĩyo nĩ ya Mũgĩkũyũ ndĩraiguire mũtumia ũcio akĩuga we Jonte mũrigo wake amũmbi kauma ũrĩkũ reke ndore ithe ndineanire ũthiĩ we oneanire ũrĩa warondore tuwe customer ũcio haha thimũ-inĩ taria nake reke njũke wake wĩ haha wĩ thimũ-inĩ ũkamba kwani nini mlinitumia pole hiyo ilikuwa client mwingine hiyo ni ya Eldoret pole tulikosea address Kamũirĩtu ũrĩa tũrariplacera gaka nĩ gathũkire gataninĩ ta warranty ũyũ ngomaire andũ mamenyagĩra maũndũ ũmenyagĩra maũndũ hau rĩu kangĩrehwo kwanyu nĩguo nyina ngarĩ onake angĩmenya nĩ kũrĩ tũnyamũ ta tũu onawe tondũ mawĩ akunũrĩra hau mũranagia nĩkĩ kĩu na tondũ inyuĩ mũkĩrĩ akũrũ mũtiramenya rĩ mwakiumana na kwĩrana na thĩ ĩno nĩ ĩrathiĩ mũno rĩ rĩu no twĩnyitĩrĩire Ngeneria cia Mansai Monakata o muthenya Jumatatu nginya Gatano thĩinĩ wa Homoka. Asante na mahinda ma kũhanda marĩ haha ingĩra thĩinĩ wa Tupande wĩgũrĩre fertilizer ya gĩkĩro kĩa igũrũ hamwe na indo ingĩ nyingĩ cia ũrĩmi na no mũnyitane mũrĩ gĩkundi kĩa andũ 5 ũndũ kana ona makĩria mũkorwo mũgĩteithĩka ũkũhũra star 689 star kana nĩ star 689 Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope.
Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811 *628#. Rema Feast 2026. Heaven is summoning the nations to Uhuru Park, Nairobi. 5 unforgettable days of revival, prayer and transformation. Deep worship. Prepare to encounter God. The light of the gospel for a greater Kenya. Ministering this year. Rema Feast 2026. Starting Monday, August 31st to Friday, 4th September, daily at Uhuru Park, Nairobi. Come, let us rebuild. My life will never, ever be the same again. In Jesus' name, amen. na nĩ ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũcokereria hamwe nani gũkũ gwa Kameme TV thĩinĩ wa tabarĩra ya hũmũka gatũrũ ka wonjoria na niĩ wanyu wa Ngarĩ wa Njenga na ndĩna mũgeni ũgwĩtwo David ũrĩa aragĩthiĩ na mbere gũtũmenyithia ũhoro wa mĩkawa, motungata, catering, restaurants na maũndũ ta macio. Industry ĩyo tũkenda kũmenya ĩikairie atĩa, nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩkorwo ũkĩenda kũmenya, twandĩkĩre woni kana ndũmĩrĩri kana kĩũria gũkĩgerera namba ya WhatsApp ĩhau gĩcicio-inĩ kĩu gĩa TV yaku, na nenda ciothe cia ũkinyanĩria nĩ hingũku Kameme TV Kenya, na mwena wa YouTube nĩ Kameme TV, na no twamũkĩre ĩmwe kwa ĩmwe mwena ũcio na wa Facebook Kameme TV Kenya. Reke tũmenye mũndũ ũcio ũrerirĩria gwĩkorwo akĩambĩrĩria biacara ya restaurant kana mũkawa nĩ makinya marĩkũ kana nĩ maũndũ marĩkũ agĩrĩire gwĩkorwo akĩmenya na nĩgetha agĩkorwo nake akĩrĩ na handũ hake. Mbegi mũno Ngarĩ. Nĩguo. Reke njuge ũkĩenda kwambia biacara ĩno ya irio rĩ, no nginya ũkorwo nĩ wikarĩte kana nĩ either nĩ wandĩkĩtwo kana nĩ ũkoragwo na passion ya kĩndũ ta kũruga. Na ũndũ ũrĩa mũhũthũ mũno thĩinĩ wa biacara ĩno, ũngĩkorwo kwaya na passion ya kũruga, ĩkorwo nĩ wendete kũruga, wĩra ũcio ũkũruta wĩta passion na nĩ ũgũkora nĩ ũgũkũrĩha. Enda ũngĩkorwo na passion, ũndũ ũngĩ ũngĩkorwo wandĩkĩtwo na tarĩngĩ nĩ ũnogetwo wandĩkĩtwo kwa ihinda iraihu na nĩ ũrenda no wende gũtiga wĩra ũcio waku, ndĩna ihinda rĩrĩa gũkorwo wandĩkĩtwo hena maũndũ ũthomete, ĩyo ĩngĩkorwo ndũrĩ wekorwo ũkĩrirĩria kwandĩkwo tani ũguo ndekorire, ti atĩ ndarĩ na passion ya kũruga, ndarĩ wĩra ũngĩ na ndarĩkorwo na biacara ingĩ, no rĩrĩa rĩu biacara ciagĩthire cikiuma ngĩkora ndandĩkwo, no na rĩu wĩ wĩra-inĩ ũcio ũkambia kũhingũka maitho na ũkona mĩeke ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa wĩra ũcio. Rĩu no nginya ũkorwo na kĩndũ gĩtagwo passion na no nginya ũkorwo wĩharĩirie, tondũ nĩona kiugo kiugaga ũtanaka nyũmba wambaga gũtara, ũgagĩka mathabu maku ũkona wĩrĩndĩ kũingĩra wĩra ũcio, no nginya wĩke mathabu ma kĩndũ gĩtagwo risk survey ĩrĩa thĩinĩ wa wĩra ũcio, tondũ gũtirĩ wĩra ũtarĩ na moritũ maguo. No nginya ũkĩambe ndũkaingĩre tu wĩra-inĩ wĩkore ta ũguo ndekorire, hingũrĩte mũkawa ũmwe kũu kũrĩa ngiumĩte handũ hetagwo Kĩamba Mũgũga, wĩkore nĩ wahinga tondũ maybe no wrong positioning, ũga study demographic factor, ũkona andũ arĩa me kũu rĩ nĩkĩ marenda no ta rĩu ndũngĩkorwo kwĩ kũndũ ta North Eastern ama gũkũ ũguo gwa Sumarĩ arabu wambie kũiga ngũrwe hau, no nginya rĩu nĩwona ndũkũrĩrwo, rĩu no nginya wambe ũmenye ng'aragu wa andũ acio nĩkĩ, ũrore demographic factor, ũrore population ĩyo rĩ nĩ andũ arĩkũ aingĩ, nĩkĩ kĩrabatarwo mũno,
Rĩu hau nĩho ũkuona mweke ũcio wa kũ-decide ũrenda kũiga wĩra ũhana atĩa. Koguo advice ĩrĩa ndona nĩ wega mũndũ at least ona akorwo ena experience ya kwandĩkwo. Ta rĩu we nĩ ũgũtuĩrĩte nĩ kwandĩkwo nĩgetha kana ũtũhutĩirie watwĩra atĩ? Ndambĩte ngĩandĩkwo na ngĩruta ndĩ ta waiter kwa ihinda iraihu, no ndiakĩrekire ndĩthiĩ mũno, ngĩingĩra a different department tondũ wĩra ũyũ nĩ ũkoragwo na, ta rĩu ũngĩkĩra sector ĩno niĩ ngoragwo rĩ, nĩ ĩkoragwo na departments kadhaa. No ũkorwo wĩ wa kitchen, no ũkorwo wĩ wa nja wa gũthiĩ kwendia, wandĩkĩtwo ũthiĩ ũkendie. Rĩu hau nĩho mĩeke yumagĩra, tondũ ta rĩu hĩndĩ ĩyo nyandĩkĩtwo ngĩthiĩ kwenderia andũ, hau nĩho ũrakorana na andũ aya, na ũrĩa tondũ nĩwe wandĩkĩtwo wendie, nĩwe ũrarĩhwo. Rĩu nĩwe ũranyita mbeca icio, ũkona cama wa mbia, ũgekĩrwo cama ũcio wa mbia. Rĩu interest ĩgakĩ-grow from there, and then ũgakĩambia gũ-structure, ũtanamba kũigĩrĩra ũkambia kũ-survey wone nĩkĩ kĩrabatara thĩinĩ wa wĩra ũyũ. Tondũ ta rĩu ta ũrĩa niĩ ndambire, ũkamba ũkagũra tũthani hau, ũkagũra tũthani, ũka-realize atĩ mũkawa ũyũ no nginya ũbatare thani, no ũbatare iciko, no ũrabatara thaburia. Rĩu ũgĩthiĩ ũkĩ-advance, nĩ gũthiĩ ũ-advance-ĩte ũguo ũkĩgũraga indo iria ciothe. And ũndũ ũngĩ nĩ atĩ nĩ gũkoragwo na, thikũ ici wĩra ũyũ wĩna competition mũno, ũgakora andũ nĩ mara-embrace trends mũno, ũgakora kana maũndũ marĩa me ihinda rĩu. Ta rĩu ũgakora tene andũ macabagwo na mathuburia, thikũ ici andũ maragũra warmers. Rĩu ũkambia ũkona mĩeke ya maũndũ macio, no ũkerirĩria nawe kũ-grow kana gũkũra na wĩra ũcio. Ĩ ndũgagĩtũre ha, tondũ ndũngĩambia wĩra wambie na thaburia, na thaa ici andũ maragũra indo ta chafing dishes cia hinya. Rĩu ona gũkĩona mĩeke ya wĩra, biacara ta icio, kũheo wĩra nĩ mũndũ, nĩ aroka akarora indo iria wĩ nacio. Rĩu indo ta icio nĩcio wambagia kwĩharĩria nacio ũngĩkorwo wĩ mwandĩke. No ũngĩkorwo nĩ kwambia ũrambia, nĩ ũgeka mathabu. Ta rĩu mũkawa ũcio no njuge nĩ kwambia ndambire, tondũ ndwarĩ related na kũrĩa ndakoragwo, na ndawĩigire kũndũ kũraihu mũno. Ona mũnene wakwa ũrĩa wanyandĩkĩte ndamwĩra ndiraiga haha tũcindane, no ndĩraiga haraihu ũguo, tondũ nĩndĩrenda kũ-experiment. Na rĩu hĩndĩ ĩyo ũthiaga ũgakĩambia, ũkambia wĩra ũcio na indo kũringana na harĩa we woyaga maũndũ mahana atĩa. He mũndũ ũkwambia na tũthaburia, no niĩ he handũ itangĩenda kwambia, tondũ again wĩra ũcio nĩ wendaga excellence. Andũ mendaga kũrĩa kĩndũ kĩega, andũ nĩ mendaga kũnyitwo wega, andũ nĩ marenda gũcabĩrwo tũthani twega. Rĩu no nginya ũgĩkorwo na, ũkorwo wĩ well informed na kĩrĩa kĩra-trend at that particular time. Yes. Thengio. Reke twarie ũhoro wa technology. Nĩ yũkĩte na ĩgagĩkorwo andũ aingĩ magagĩkiuga nĩ mateithĩtie na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Reke tũmenye mĩena yanyu ya mĩkawa, restaurant na maũndũ ma irio. Hihi technology nĩ ĩteithĩtie, na angĩkorwo nĩ ĩteithĩtie na njĩra ĩrĩkũ? Technology nĩ njega mũno, na nĩ tũkenagĩrĩra nĩ gũkorwo Kenya nĩ mendete kũ-explore maũndũ mũno, na gakora trend technology nĩ ĩrateng'era na njĩra ĩmwe nene mũno. Rĩu ũgakora, rĩu ona thaa ici ona to nginya ũthiĩ cukuru, ũthiĩ ũgathome, no ũingĩre intaneti-inĩ, ũbuate chef ũmwe wĩkaga maũndũ make intaneti-inĩ, wambie kũruga, no ũgekora nĩ waruga ona ũtarĩ waingĩra kĩrathi. Again, information all over Google, AI nowadays. Na no njuge ta rĩu AI nĩ ĩteithĩtie mũno na njĩra nene, tondũ tene nĩ ũngĩrarĩhire mũndũ agũ-postĩra tũbica twega, agũthondekera that design. Rĩu technology nĩ ĩroka ĩhũthĩtie maũndũ mũno, tondũ ona customer nĩ egũkwĩra arenda menu fulani, na ũgakora maybe kũringana na gĩthomo kĩrĩa we ũthomete kana maũndũ marĩa ũthomeire, ĩyo recipe ĩyo ndũrĩ, no waingĩra intaneti nĩ ũkũhota kũmĩruta hau ũguo, na ũkaruga na irio icio cikauma ci perfect. Nĩ irakĩonekana
nĩ rorete wega mũno makĩria. Yes. Hena students me haria mũndũ nĩ hĩndĩ arathura kothi na nĩ areciria gũgĩkorwo akĩingĩra mwena ũyũ wanyu, no nyende ũtwĩre kũikairie atĩa, nĩ mekuona mawĩra kana nĩ mũndũ athomere acoke nyite rũthĩa, nĩ kũndũ promising kana gũikairie atĩa? Reke njuge wathiĩ njugire gwĩ category that kwĩ vibandaski, kwĩ restaurants na kwĩ mĩkawa ĩno ya high end. Yes. Nĩ wega mũno gũthoma tondũ gĩthomo gĩ bata nĩgetha ũgĩkorwo na papers iria cingĩgũ-qualify kũingĩra mĩkawa ĩno mĩnene. Ndũngĩthiĩ uge wĩna experience na hatirĩ kĩũndũ wĩna kĩo. Rĩu no nginya wonanie credibility yaku nĩgetha ũingĩre kũrĩa ũrenda kũingĩra. Na no njuge mĩkawa nĩ mĩega na ingiuga encourage mũndũ akĩingĩra mũkawa-inĩ rĩ, akorwo akĩmenya nĩkĩ arenda kwandĩkwo, tondũ of course torĩa ndauga mĩkawa ĩno mĩnene nĩ ĩrĩhaga wega na nĩ gũkoragwo na marĩhi metagwo service charge. Andũ acio nĩ ũkoraga igũrũ wa mũcara he mbia ingĩ marona igũrũ. No rĩu ũgagĩkora indo ta restaurants bado marĩ thĩ kũrĩha in terms ya kũrĩha. Rĩu ndingĩkũ encourage atĩ ũthome wandĩkwo in a restaurant, no gũkorirwo nĩ ũratarget kũingĩra mĩkawa ĩno mĩnene. No restaurant ũngĩthiĩ cukuru atĩ nĩgetha ũkandĩkwo in a restaurant nĩ ũgũtuĩka frustrated. Ndikwenda kũmũ encourage mũno tondũ ti restaurant ciothe cirĩhaga kũringana na ũrĩa ũngĩharĩria na kũringana na gĩthomo kĩrĩa wathoma. Nĩ watũmĩra mbia nyingĩ cukuru arabu ũke wandĩkwo mũkawa ũrĩhwo tũbeca tũtangĩkũrĩhĩra nyũmba. Koguo he bata ta rĩu niĩ no njuge nĩ ndathire cukuru na gĩthomo kĩrĩa ndathire gwĩka ndiathire nyone certificates, nĩ tondũ ndarĩ thĩinĩ wa mũkawa na ndathire nĩgetha gain experience na ngĩambia kũruga tondũ ngĩena confidence na wĩra ũrĩa ndaheo no hote kũũruta. Rĩu ndiathiaga cukuru ndĩna mind atĩ ndĩrenda gũthiĩ nyandĩkwo tondũ already ndarĩ mwandĩke. Rĩu nĩ no encourage mũndũ identify area. Na again kwĩ areas tondũ ũngĩthiĩ wĩke restaurant service rĩu ũkorwo wĩ so limited na kĩndũ ta restaurant service, ũgũkora mĩkawa ĩno mĩnene kwĩna andũ aingĩ mangĩruta wĩra ũcio, no rĩu ũngĩhota ku advance. Of course Kenya kwĩna colleges njega iria cira offer courses ĩyo na njĩra ya wandandũku. Ũgakora hena no ũthiĩ specialize na one area. No ũngĩkorwo ũĩkaine ũũ nĩguo ũĩ gwĩka-rĩ, nĩ gũkorwo ndũrĩ limited atĩ no ũrutĩre mũkawa ũmwe, no wĩtwo haha. Ta rĩu nĩ njũĩ chef a mĩkawa ĩno mĩnene mũndũ ararutĩra mĩkawa ta ĩtatũ, etwo haha akaruga, agetwo haha akaheana recipe, na no level ya ta head chef ona ndũrabatara gũkorwo wĩ hau tondũ wĩna andũ aku support staff aku arĩa ũkoragwo wĩhokeirwo na we no gũka kũruta direct ũkaneana recipe yaku hau ũguo. Ĩkambia kũrutĩrwo wĩra nĩ andũ acio makĩrĩ rungu rwaku. Rĩu ũgakora ndũrĩ limited na ndũngĩohwo nĩ hau. Koguo no prefer ũga specialize na one item. Okorwo nĩ pastry wĩingĩre pastry, okorwo nĩ salads ũkorwo gũtirĩ mũndũ ũngĩ, ũkorwo wĩ replaceable. Okay. Na hihi bei ya irio ici mũkoragwo mũkĩrora nĩkĩ kĩu mũkoragwo mũkĩrora nĩgetha mũkorwo mũkĩmenya angĩkorwo nĩ kĩndũ ta mũcere mwaruga ũkuma bei ĩno, angĩkorwo nĩ kĩndũ ta keki ĩkuma mbeca ici? Nĩ wĩkaga mathabu, nĩ ũkoraga tondũ of course tũkĩrĩ na prices cia market, rĩu nĩ wĩkaga mathabu maku wega na again customer ũrĩa ũratarget customer hana atĩa. No he customer ũkũgwetera bei o ta ũrĩa njugire, he arĩa ũrenderia ũrekora nĩ wĩtirwo mũcemanio wenderia thirikari is different na ũrĩa ũngĩũka wenderie mũndũ, tondũ ũkoraga ta rĩngĩ thirikari ndĩgũkũrĩha immediately na nĩ ĩgũgũikarĩria mbia icio. Those are some of the challenges iria tũgũtũngana nacio. No rĩu ũkoraga rĩu hau nĩ ũgwĩkĩra ga cost getagwo ta overdue charge nĩgetha ũhote gũ cover that time value for money
nä ndari gå ingiuga atä ana gä kå yå time value for money mwiroreri nä anyita tondå ona twä na ndagä ka nini o ndagä ka ä mwe tu ya kå rä kä rä ria no nyende å tå he ciugo cia må thia na rä ngä ona må ndå å ngä enda gwä korwo hihi agä gå kinyä ra angä kuona atä a na kaå ndå å ngä enda gå tå menyithia å kä rä kä rä ria. Wow, nä thengi må no nä å ndå wa ihinda rä twakorwo twä na inyuä haha na må ndå å ngä enda kå nyita rä må kawa wakwa witagwo Digest restaurant å koragwo kå rä a Upper Hill na tå specialize na mawä ra macio ma ofici-inä ma thirikari gå twaraga kå rä u å gakora nä mä cemanio ta ä yo twä kaga na nä wä ra mwega ndingä discourage må ndå ũngĩhota gũkorwo wĩ connected wega wa thirikari andũ nĩ marotetagwo ũgakora wacavaga ministry ĩno arabu mũndũ ũcio akĩhũrwo transfer agĩthiĩ another ministry rĩu ũgekora nĩ waheo that network rĩu buildaga network yakwa gĩthemba kĩu he mũndũ augire your network is your net worth rĩu ũgakora the more you are so networked the more ndũngĩikara ũguo ũtarĩ wĩra na rĩu macio nĩ mawĩra ngũkoretwo ngĩruta na nĩ ngũcokeria ngatho andũ arĩa makoretwo makĩni refer tondũ mostly nĩ referrals twĩkagwo na kũringana na wĩra waku na rĩu ũgakĩrega kũiganĩra harĩa o ta ũrĩa ndauga ũkarora trends ũrĩa cirathiĩ waheo wĩra ndũgetĩkĩre tu gũkuo no nginya nawe wĩtũme no nginya nawe ũgerie kwa app game tondũ ta rĩngĩ kwa app game yaku to ta rĩngĩ wambirie na this kind of utensils na thaa ici ũgakora ũngĩikara o hau ũgũkora he mũndũ ũngĩ woka wĩ more advanced na as I said market nĩ very competitive right now rĩu no nginya ũkĩji updateaga na maũndũ macio mareka nĩgetha ũtuĩke relevant nginya mawĩra marĩa ũrakĩruta. Wow, thengio mũno koguo nĩ tũgũcera mwena ũcio tũgĩkorwo hihi tũgĩka atĩa tũkĩmenya hihi no ende kũheana social media nĩ mũkoragwo kuo kana rĩngĩ email kana na social media itũ no rĩu andũ aingĩ manginyagĩra through mũtambo ũyũ wa namba ĩno ya thimũ namba yakwa ya thimũ nĩ 0714 569 118 iyo nĩyo ũngĩnginyĩra ũngĩkorwo wĩ maobici-inĩ macio ma thirikari na no webatare huduma ta icio ũngĩ-contact Digest Ventures nĩ ũgũtungatĩrwo na ageni a mũnene waku nĩ megũikara makenete tũti-disappointaga. Thengio. Wagĩkinya mwena ũcio wa Upper Hill mageithie nĩ mageithio nĩ Wangari wa Njenga kuma gwa Kameme. Nĩ ngatho mũno. Asante. Mwiroreri wakwa nĩ mwĩhoko atĩ nĩ wathoma na nĩ wohĩga na nĩ waigua ndeto cia mwena wa ũhoro wa industry ĩno ya mĩkawa irio na motungata macio mothe koguo reke hihi tũgĩkorwo tũgĩkinyia hau na nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩthenga tũgĩkorwo tũkĩamũkĩra mohoro mahũa-inĩ wa ũmũthĩ na tabarĩra ingĩ nyingĩ cigũgĩkorwo cigĩthiĩ na mbere. Mũnjĩtaga Wangari wa Njenga mũgĩe na hwaĩ-inĩ mũthaka thĩ na nĩ twakĩhinga tabarĩra ya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ homũka gatũrũ ka Wonjoria. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.
maya nĩ maũndũ ma real estate. Kaingĩ nĩ tũrigagwo harĩa tũkwanjia, tũgĩcaria buroti, nyũmba ya gũikara, kwĩgithia, ona ũrĩa ũngĩteithĩka na kũhũrwo njeki nĩ bengi. Na tondũ ithuĩ nĩ tũĩ thabarĩ ĩno ti hũthũ, kambuni itũ ya First Avenue tũtigaga nĩ twakũnyita guoko maũndũ-inĩ mothe na njĩra ĩmwe ya gũkũnyita ũgeni bus tour, harĩa wĩyonagĩra property na maitho maku, tũtagũtiga na thutha gũtarwo nĩ ataaramu. Tutigaga nĩ twakwehereria mĩtangĩko yothe ya waki na gũkũrehera upscale homes, timu itũ ya gũkũrũgamĩria mwako broti-inĩ yaku na gũtiga wĩna thayũ wa meciria. Na kũramata mũciĩ waku, tũgatiga nĩ twakũnyitithania na timu itũ ya iFundi Home Services ya gũgũthondekera indo cia mũciĩ waku wĩ harĩa hothe ũrĩ. Maya mothe ũkĩmamũkĩra o mũthenya wa kiumia ciehanda thaa 2 cia ũtukũ o gũkũ gwa Kameme TV. Ririkana, ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo, o mũndũ nĩ mũrore. Waigua firingi ĩyo, hatirĩ ũndũ ta nganja, nĩ ngarangano cia mathako matiganĩte. Kuma icagi-inĩ nginyagia ngathĩ ya gĩbũrũri. Amelipiga mbali, amelificha. Na nja wa itoka cia bũrũri. He's done it again! Finding Vinicius Junior. Oh, that is magnificent. Na ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV thĩinĩ wa tabarĩra ya Extra Time. Through goes Hamilton. Unbelievable stuff. Nyitanagĩra na ng'ang'a wa Nyokabi o mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya Extra Time. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Rema Feast 2026. Heaven is summoning the nations to Uhuru Park, Nairobi. 5 unforgettable days of revival, prayer and transformation. Deep worship. Prepare to encounter God, the light of the gospel for a greater Kenya, ministering this year. Rema Feast 2026. Starting Monday, August 31st to Friday, 4th September, daily at Uhuru Park, Nairobi. Come, let us rebuild. My life will never, ever be the same again. In Jesus' name, amen. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. The holidays aren't about switching off. They're about switching on. It's time to activate holiday mode. Let's do it. That is beyond special. Oh, wow. Cool. That's what I'm talking about. This is your time. Holiday mode activated. What a rush. Get connected to DSTV and choose from a world of amazing kids entertainment this holiday. Kuma Kireyaga. Kire Biroiro, Kia Jahi,
mũtambũrũko wa Nyandarũa. Urerorera Kameme TV.